Drive. Andå nä maingä ra nä mataptap twanjie guys tata Jeni rä oni angä thondekaga video ya guys akä njä ra guys mwaragia å horo wacio ona wanyå kwa njiguo ngai rä kä uga nä guys nä andå mwakä meta ngai nä kä rä u rä aruma cina Titanic rä They cannot be young people. no they are not Maretwa mau rĩ. actually the only other rumors I know is the musician Wa Derry. Aruma na Titanic. yes Maretwa mau matingĩkorwo na andũ anyinyi. nä aharä hete å rä a ndä ra originally maumä te rwongo rwa kå rä a kwanyu macio yai macoka makawagä a wariä kå ndå gwä tagwo atia Rĩa ndĩra ya kũrĩa Sagana Kĩrĩnyaga. yes makä gå ra waria andå harä Hau. rä u nä kuo magäikaragä ra arumaci rä nä arä Bono agä tungataga nayo kå hä ta ngima Bono nä å ndå wa rika rä rä a nä karori keho gatikuaga kä ndå gä kä rä te må gå nda Nĩ gakumĩria magetha. yes na nä tå togi kå na They are not fast. they are not and you will never see them in an accident because even when they veer off the road they are too slow the only thing they do is lean No kang'arire. kang'are oke koya nä ru na cemanagia na tuo harä a kä nå ngi kahingä te ikondo na må no mboga Kau mboga. yes ikondo Ona itharũ. na cangi na they are very reliable tondu kiria twikite ri they have very basic machinery yes riu na mene no methondekage Meturagĩra. itire maundu ma transmission na kiati automated ki it is engine the drive trim is very simple Kau na ndaĩrĩ. yes no na tu tithia beturu gwicia twarikia wira turekagĩrio ta bunda tukaria naku Ndũkona ndaĩ betũrũ-inĩ. aca Kana Bono. nä tå ronire ĩmwe na kubara na tå rarå gama tuone å rä a gwä ka ä rathire ha mä rukä Ti kũnyua maguta. icio ciarä kä wä ra cirekagä rä rio ikarie ta ng'unda rä u nake Titanic rä etagwo guo tondå hä ndä ä rä a thenema ya Titanic yaumire rä nä arä na gastoro wendagia mä kue ä rä yakorwo CD ĩmwe na movie 10 ciohagwo na mũcio ũgathiũrũrũkia Titanic meri ikisaba Titanic meri ikifanya nini ikizama muone Rose na Leonardo DiCaprio I think that was like his retirement job agĩgĩtuo Titanic yes marakĩte ibata rĩa gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo rĩ Chonyi mwena ũrĩa wa Kilifi Chonyi nĩ thĩinĩ yes he mũgũnda magũranĩire kuma ũrĩa ndĩra he mũgũnda magũranĩire marĩ athuri 100 kũndũ marutaga wĩra tene makĩnyitana marĩ athuri 100 na arĩa mamahete inspiration nĩ akũrakũrũ aingĩ nĩ athiu ĩtuĩka rĩu aya matigarĩte rĩ matanakundana ningĩ mũno magĩcemania kũndũ kũu kwarĩrĩrio tondũ ndidi rĩ nĩ arenda kũmona ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũcio wao nĩ ũranjia kũgucanĩrio nĩ aikari na nĩ kũĩkaine nĩ ũrĩ ene na ene guo marakiuga tũngĩgarũrũka kũndũ kũu ona tũtigũtinda tũkĩgatamba ngari ndĩ na kĩ Bono ĩho nĩ arĩ UM KUM yes UM rĩ tũngĩmĩkuĩra gatũngi rĩ ka maĩ na ndicũ rĩ
Iyo ndingitiga mutungi. Acha. Ona tio mwe wa mai. Iyo na tutungi. Yes. Iyo no mwage ko ira tu container. Marai fakana marauga atiriri. Nigetha ngari yonera mi wega ri. Ndi kwaruruka oguo. Ndi guthie kirai. Ni tugwetha ngonia cigana na cia njere. Tumiguthe hema. Yes. Nigetha hote kuharuruka ikinyite para wega. Yes. Na marai ko oguo. Matinaikara muno bara. Tondu mau mathinacara cia rucini ri. Thinacara ruo gitema. Marakinyire kuu kindu thaa 7:40. Cia muthenya. Cio tuku. Almost 24 hours. Ngari ono mwako mihe break cia kuhora. For every 70 kilometers. Yes. Make a stop over. Yes. Na kumirefuel tondu enyuagira mutungi. No boro na borithi mathirugamagi. Makimenya urite mbeca nyingi ni cia nduthi shwani. Marai kinya kou. Marake hostwo ni amwe amemba aria mekundu kou. Na marari uhoro wa mugunda wega. Maracoka marerwo atiriri handu ha Mombasa na karori uguo ri kundu guku guikara ri riega. Guikara riega. Na mungi wa ikara ri mucoke muthimo heire ngo igiri cia bara ri. Cia guthio uhakanitie. To buy your passes. Yes. Cia toro. Marake ingira interior. Marake ro ikara maruga so turia noguri. Tambe tuhomuka ngei. Tume at least kabono kao ke matawa mega. One ke maitho mega. Tume na gatuma. Yes. Ni at least maya ni matha magwika atia. Ninge tukore migiko emwe bara eherio. Absolutely. Hare maraugire makure ri. Aruma ciathie karori-ini o maikara kebini makaigua. Atiriri. Taizaniki. Oi. Iyo ni mbaka. Niraigua kindu kinania ta mbaka na ndariguo. Ta migwe rungu rore. Itali kiarora mbaka ri. Ndaramiona. No arugama makaigua. Tutingethie na mbaka iyo kundu kou. Kanya wingirire ngari matekumenya. Ni taguo no mamietha matiramiona. Marakira muthuri cia au cia menderia makara atiriri. Cimutucaindie kuangalia hii mpaka na riaria kwa ngari. Bana mambo kama hayo ya paka bana hatuhusiki. Kama ni chatu au jibwa hata simba mwili wa marara tungemtoa, lakini bana paka hapa ajitoe mwenyewe. Matingehutia. Marabu ati arumas. Marabu uchorania guku thiini ri. Ni umwe wao wa matigire. Maora matirona. Matu wothi thweri kamera. Tunaomba tafadhali kama mjemuona wao paka bana msende. Huyo mnamsikia hapo Kasimu huyo. Hasani. Katugurire makara mau. Atiriri. Katwaire mera go kambiti. Ukitaka vema mshushe makaa paka akienda myabweke tena kwenye lori. Ile jezi tiko rute. Maenda rio guai. Ginya marafozora ukora marauga atiriri. Ndio matinge kono matoyo ulia. Na tone waturia guku ri. Leke tuhe warupa kocio mundu. Maindai. Eki ori arenda. Tucokere tukure tutamuri. Thabarĩ ramba kũrũgama. Titanic arauga acha nĩ tũihũre. Twende. Kwani ni nini? Mathiĩ kilomita ta 15 rĩ. Maraigua. Meingeria borithi. Meingeria borithi.
Borithi methamba matirona maraugire rare rucine meke atia maroke guthie kamario bara nĩraumire mbaka matina meona rĩngĩ gwakia yes maero huyo paka alichafanya kijomleta hapo wenda labda hii gari ikiuzwa kumetoka kwa familia za asilia yao wote paka ni mtu huo ni mtu mpandisha bakaji pole pole akishatoka ndo hivyo basi ule ile hujiao mapema thecirie ihoya ingatiria cindwe maciaruga thĩ wĩna mano tũrĩamba ũgu na gacindwe kau nĩ ũrĩa tuĩ kũraihu we meambatia njiguaga maconiki mau ma Bakari mathiagĩra harĩa mũrima kiu nĩho hinya ũthiragĩra mainya ma rungu rwa iria matithiaga mũno maroka magĩthikanĩria nĩkĩ kiu aca nĩ cabuti nĩ gambagwo ũguo na inyanya na 45 aruma Titanic Titanic